Kiumia kimwe thutha wa daraca ĩno kũrugũrio mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ, yacokire kũmomoka, gũkĩrĩkana waki wayo ndwakinyanĩirie ikĩro iria ciabatiĩ. Mũigana wa ciringi mirioni 100 nĩcio ciahũthĩkĩte waki-inĩ ũyũ, kũrĩa yanyitithanagia matũũra ma icigo cia Kajiado ya irathĩro, Kajiado ya gatagatĩ, ũndũ ũmwe na ya mũhuro. Kinyesha nikiwa hapa siwezi vuka ng'ambo ile ya nyumbani. Siwezi. Sasa ina matumaini kabisa venye naiona mali bai kidogo kuliko venye ilikuwa mwanzo. Waki ũngĩ mwerũ wa daraca ĩno ona gũkĩrĩ ũguo nĩ wambĩrĩirie, kũrĩa ũratanywo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthia mĩthiĩre ya aikari mwena ũyũ. Hii pila si imeanguka ile ya katikati. Tumeenda kuona imechimbwa kama tuseme kama 40 feet. Mpaka iende sasa kukutwa nini mawe hapo. Sababu ile ya nini imewekwa na inahang ndani ya maji. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Kajiado, waki ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthũrimwo mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigĩrĩra mahĩtia marĩa mahanĩkire matinecokera, kuona no macũngĩrĩrie hathara. Kwa hivyo tunataka daraja kama ikienda hivyo, hiyo daraja inaendelea vizuri, na tunaomba viongozi wetu muendeleze hiyo daraja juu tunaona hiyo daraja itatusaidia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.